Ameme Kayo Kamoige Kameme Kayo Kamoige Tugethathaũra magathĩti Thaisho gona ithaa mwagatigaria ndagĩka 28 ũmũthĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 25 mweri-inĩ wa November tukĩmũrĩka tuone nĩ marĩkũ mahetwo ritũ karatathi ka mbere ka ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ithatũ kama kawaida. Na ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 mbica ĩrĩa ĩhaha nĩ mbica ya mũtongoria wa kamĩtĩ ya IEBC chairman wa kamĩtĩ ĩno ya IEBC etagwo Edung Ethekon, na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkamũrĩka maũndũ ta ũrĩa magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere ithurano nini nĩ cia mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ na nĩ kwambĩrĩirie mateta ati kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩroneka nĩ kamĩtĩ yegemeire mwena ũmwe nĩkĩo ngathĩti ĩno ya The Standard ĩraria ũhoro ũyũ na ĩkaria ũhoro wa a partisan IEBC. Ũririkana IEBC ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ kamĩtĩ independent, kamĩtĩ ĩtarĩ na mwena ĩroneka nĩ ĩragwĩra no nĩ kũratuĩka atĩ maũndũ nĩ maronekanga matigaikaire ũrĩa mabatiĩ gũkorwo mahana. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtambũrũkĩrie na ngũtarĩrie ndeto ĩyo wega. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 the poison in our food. Ngathĩti ĩno ĩna rũgano rwa kĩeha mũno ũrĩa mabũrũri ma Rũraya na hihi nĩ mabũrũri maitũ kwĩrigwo ũrĩa mabũrũri ma Rũraya makoretwo magĩtwenderia ndawa iria tũkoragwo tũkĩhũthĩra mĩgũnda. Ici nĩ ndawa iria tũkoragwo tũkĩhuhĩrĩria mĩmera itũ, no ngathĩti ĩno roiga kĩrĩa ũrarĩa no gũkorwo nĩ poison tũkoretwo tũkĩ-import, tũkoretwo tũkĩgũra gĩkuũ kuma mabũrũri maya ma Rũraya tũkarehe nginya thani-inĩ. Indo iria ũrarĩa no gũgĩkorwo nĩcio irakũraga, nĩkĩo mũrimũ wa cancer oro mũthenya ũraigua nĩ wanina andũ mũrimũ wa cancer rĩu nĩ ũtuĩkĩte kĩmĩiri. Rĩu kĩũndũ kĩrĩa gĩa kũmakania nĩkĩo gĩkĩ, tũragũra ndawa cia kũhuhĩrĩria mĩmera itũ, ndawa andũ arĩa Rũraya o matigire kũhũthĩra na ndawa matangĩenda ũhũthĩre. Ona ũngĩũka ũkũrie na ndawa iria o makwendeirie ũcoke ũmenderie kĩrĩa wakũria makwĩraga aca kĩu nĩ gĩaku ithe ndũgatwenderie andũ anyu icio nĩgetha mũthinĩkane. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩa kĩeha. Maũndũ maya nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo makĩarĩrĩrio na njĩra ndikĩru mũno, na ndawa ici ciothe irendio mabũrũri marĩa mathĩni kana tuge mabũrũri marĩa merigĩtwo, tondũ gũtirĩ thĩna ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtĩkĩria we wĩre kana wĩtĩkĩrie andũ aku kũreherwo thumu. Maũndũ macio maratario nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno rega is Ruto looking in the Rift Valley vote, kana kĩũndũ gĩkĩ kĩa President William Ruto nĩ ũroneka nĩ arageria mũno kũgitĩra kura ciake gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley. Gĩcigo kĩa Rift Valley nĩ gĩcigo kĩa bata mũno kũrĩ kura cia President William Ruto tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027. Kura igĩrĩ ciarĩ cia bata kũrĩ President mwaka-inĩ wa 2022. Ĩmwe yarĩ kura ya mwena wa Rift Valley, ĩyo ĩngĩ yarĩ kura gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kura ya gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ ĩroneka ndĩngĩhota kũmenyeka wega ũrĩa ĩgagĩkorwo ĩhana mwaka-inĩ wa 2027. Rĩu nĩkĩo kura ĩno ya Rift Valley ĩkĩrĩ ya bata mũno harĩ President angĩkorwo ndegũkorwo na kura ciake anyitĩrĩire o ũrĩa ciahana gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Rift Valley. Maũndũ no magĩkorwo nĩ mekũmũritũhĩra mũno tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya tũmbe na ngathĩti ya The Standard rũgano rũrũ rwa page 1. Thuna wa kambĩini iritũ ciĩgiĩ ithurano cia mweri 27 mweri ũyũ wa November. Rĩu kĩmũrĩ gĩothe kĩrĩ kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC. Ĩno nĩ kamĩtĩ ĩcũthĩtio mũno yoneke kana nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩkithia ithurano cia ũma na waraganu. O hĩndĩ ĩrĩa kwĩna wagagu atĩ kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ ĩroneka kaĩ ĩtokoyanĩtie na maũndũ matibatiĩ gũkorwo kana matirathiĩ ũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ. Gĩkĩ ti gĩthurano oro ũguo, gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩa nditimũrano nene gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro. No mũno nĩ kĩroneka karĩ gĩthurano kĩrĩa gĩgũtuĩra ũrĩa maũndũ mahana mũthenya wa ũmũthĩ. No ningĩ ũndũ-inĩ wa bata, gĩkĩ nĩ gĩthurano gĩgũkorwo gĩgĩtuonia ũrĩa maũndũ magagĩkorwo mahana tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027. No rĩu kamĩtĩ ya IEBC nĩ yorotetwo, nĩ ĩrerwo atĩ nĩ yagĩte kũrũmbũiya maũndũ mamwe marĩa magwetetwo na magakorwo makĩgwetwo ta maũndũ mabatiĩ gũkorwo makĩmũrĩkwo na mamũrĩkwo na njĩra ya naihenya. Nĩ gũkoretwo na maũndũ ma ngũĩ, ona kambĩini ici nĩ gũkinyĩte handũ andũ magate mĩoyo yao na andũ magacoka gũthũkangĩrio indo cia mbeca nyingĩ. Nĩ gũkoretwo na maũndũ maya ma ũhũthĩri wa njangiri na indo cia mbeca nyingĩ igacoka gũtuĩka nĩ ciathũkangio. No kamĩtĩ ya IEBC ndĩkoretwo ĩkĩoneka ĩna ũcamba wa kũmũrĩka na kũng'ethanĩra na maũndũ maya marĩa marekwo nĩ andũ arĩa amwe marakorwo gĩthurano-inĩ gĩkĩ kana arĩa maragĩetha itĩ. Mĩario ĩmwe nĩ ĩgĩkoretwo ĩkĩario, nayo ĩno mĩario ĩgacoka gũtuĩka nĩ mĩario ĩtabatiĩ gũkorwo ĩkĩario tondũ nĩ mĩario ya kĩrĩa gĩtagwo gũcogera ngũĩ. No na mũno kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩrĩtwo atĩ nĩ yagĩte kũrũmbũiya ndeto ĩgwetetwo ya ũthongi wa mĩtaratara ya gĩthurano. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna nganja cia kana kamĩtĩ ĩno ya IEBC na ũhoti wa gwĩkĩria gĩthurano kĩrĩa kĩngĩtwo nĩ kĩa ũma, ũtheri na waraganu. Mũthenya wa ira mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua
Nianandikire chairman wa kamiti ya IEBC marũa agĩũkĩrĩra ũthogi wa mĩtaratara ya gĩthurano na aracoka arahithũrania aroiga vice chair wa kamiti ĩno wĩtagwo Fahima Abdalla atĩ nĩ kũmenyekanĩte atĩ nĩ areka maũndũ marĩa maronwo tarĩ kana mangĩtaũkĩka tarĩ maũndũ ma ũthogi wa gĩthurano na mũno kĩthurano kĩrĩa kĩrerwo atĩ nĩkĩo kĩronwo nĩ kĩrathogwo nĩ gĩthurano gĩa kũrĩa mwena wa Magarini. Gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩa njoko tondũ nĩ kũririkana gĩthurano kĩa mbere gĩa kanjirwo nĩ igoti ikaru tondũ nĩ kuonekete gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 gĩtiarĩ gĩthurano kĩa ũma. Gũkũ nĩ kũndũ kuonekanĩte kwĩna mahĩtia maingĩ mũno ma gĩthurano nginya kĩrĩa gĩtagwo ũkindĩri wa kura ciarĩkĩtie gwĩkĩrwo rũri. Koguo gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩacokire gũkanjwo nĩ igoti ikaru. Gachagua nĩ aroiga atĩ maũndũ marĩa matũmĩte gĩthurano gĩkĩ gĩkanjwo nĩ maronekana mo marathiĩ na mbere na kuonekana, na agacoka akoiga vice chair wa kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ ahete wĩra wa kũrũgamĩrĩra na kũrũmbũiya maũndũ megiĩ ithurano cia gĩcigo gĩkĩ kĩa Magarini. Nĩ kũrerwo atĩ Abdalla ũyũ nĩ arathiĩte gũthinĩkĩrĩria na kwenderia abithaa kamĩtĩ ya IEBC abithaa kũrũgamĩrĩra ithurano ici kũrĩa Magarini atĩ nĩ athiĩte kũmenderia guoya, na ndeto nĩ ũrauga atĩ Abdalla ũyũ nĩ ararĩ na mũcemanio mũkawa-inĩ ũmwe kũrĩa mwena wa Malindi, na ĩno nĩ mĩcemanio ĩkĩte mũthenya wa gatano na mũthenya wa Jumamothi kiumia gĩthiru. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ Akenya no makorwo mena nganja nene na kamĩtĩ ya IEBC na koiga ũrĩa Erastus Ethekon ũyũ chairman wa kamĩtĩ ya IEBC macokire kuoneka kamekĩrwo wabici-inĩ na andũ nĩ gũkina makirire, na aroiga kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩgũthiĩ na mbere na kuongerera nganja na nganja ici nĩ ikwĩhĩrĩria angĩgĩkorwo ithurano cia mũthenya wa kana nĩ igacoka kuonekana karĩ ithurano itarĩ cia waraganu. Akenya nganja iria makoretwo menacio na kamĩtĩ ĩno ya IEBC kamĩtĩ ĩno nganja nĩ kuongerereka ikongerereka hĩndĩ ĩno tũrorete ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Rĩu mũng'ethanĩro nĩ ugĩte atĩ nĩ ũrenda abithaa arĩa othe mamũrĩtwo kũrũgamĩrĩra ithurano cia kũrĩa mwena wa Magarini atĩ makorwo makĩeherio na gũcoke kwamũrwo andũ angĩ erũ a kũrũgamĩrĩra ithurano cia mwena ũyũ. Gachagua agĩthiĩ na mbere nĩ arete Ethekon atĩ we nĩ mũikari wa bũrũri ũyũ wa Kenya na nĩoĩ wega ithurano cia mwaka wa 2027. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgagĩkorwo kĩna mwakano mũnene kana nĩ ndeto ĩgakorwo ĩrĩ hiũ kũrĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, na koguo kamĩtĩ ya IEBC ĩngĩaga gwĩka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire no ĩcoke gũikia bũrũri ũyũ gĩthĩna-inĩ. Na aracoka aroiga bũrũri wa Kenya atĩ bũrũri wa Tanzania nĩ mararĩ na ithurano iracoka kuoneka itirarĩ cia ũma, na ithurano irathogetwo mũno nĩ thirikari na president aracoka gũkindĩrwo na 98% ya kura iria ciothe iraikĩtio. Nĩkĩo Gachagua aroigaga bũrũri wa Kenya ndũngĩhoka kũringithanio na bũrũri wa Tanzania. Mũtaramu wa gĩsiasa wĩtagwo Dismas Mukua we nĩ aroiga atĩ kamĩtĩ ya IEBC ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩra gĩthurano gĩkĩ kĩa mũthenya wa kana ta kĩonereria na kũhe Akenya mwĩhoko atĩ no ĩhote gwĩkithia gĩthurano gĩkinyanĩru nĩgetha ĩkĩre Akenya ithurano mwĩhoko na ithurano cia mwaka wa 2027. Na aroiga atĩ kamĩtĩ ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩra ithurano cia mũthenya wa kana kũnina nganja iria ciothe cingĩkorwo ciĩho. Akenya nĩ makoretwo mena nganja, ti Akenya aingĩ makoretwo makĩiyũkia kamĩtĩ ĩno ya IEBC, na kamĩtĩ ĩno ya IEBC no ĩnine nganja ici na gwĩkithia gĩthurano kĩa mũthenya wa kana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mukua nĩ aroiga atĩ arĩa mekuna watho kana arĩa ona marathiĩ na mbere na kuna watho wa ithurano mabatiĩ gũkorwo makĩoerwo makinya marũrũ ma watho ĩrĩ ta njĩra ya gũtũma ndũmĩrĩri atĩ kamĩtĩ ya IEBC ndĩrĩ na itherũ na mũndũ wothe ũtararũmĩrĩra watho ũrĩa wĩigĩtwo wa kũrũmbũiya maũndũ ma gĩthurano. Mukua rĩu nĩ aroiga atĩ kamĩtĩ ya IEBC nĩ tondũ nĩ yorotetwo atĩ kamĩtĩ ĩno no nginya ĩcokie thitango ciothe iria irathitangĩrwo ikorwo nĩ thitango ciĩho kana itirĩ ho. Kamĩtĩ ĩno ya IEBC ndĩngĩkira tondũ maya nĩ maũndũ ma bata morotithĩirio kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ kamĩtĩ ya kwĩrũgamia gwĩka maũndũ ma gĩthurano. We Justin Muturi nĩ aroiga atĩ kamĩtĩ ya IEBC nĩ gwĩtweretwo tarĩ mwaho wa gĩthirikari. Ĩno nĩ kamĩtĩ atĩ ĩhanĩte ta ĩyendetie kũrĩ thirikari. Muturi onake nĩ andĩkĩte marũa no andĩkĩte marũa make kabere kũrĩ kamĩtĩ ĩno ya IEBC, na Muturi hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ kwĩna njama ya ũhũthĩri wa ikundi cia gũtuthũra ngũĩ na koiga mĩbango ĩno yothe nĩ mĩbango ĩrabangwo nĩ thirikari. Muturi aroiga mũbango ũrĩa wĩho nĩ wa kũhũthĩra borithi atĩ arĩa magakorwo mekĩrĩte nguo cia raia nĩgetha matigĩrĩre atĩ ngũĩ nĩ ciatuthũka. Muturi nĩ aroiga atĩ tayari mena riboti kana mena ũgĩ wa maũndũ na ũyũ nĩ ũgĩ wa maũndũ ma mĩbango ĩrĩa kũratuĩka macangiri nĩ mabangĩtwo gũkahũthĩka thĩinĩ wa ceceni imwe cia ũikia wa kura kũrĩa kĩama kĩa DP kĩna uge mũnene, na koiga kĩũndũ gĩkĩ gĩbangĩtwo nĩgetha gũgacoka kũgĩa na guoya, na andũ mangĩkagĩa na guoya andũ nĩ magetigĩra kũũmĩra nĩgetha matigaikie kura, na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa hihi ũranyitwo mbaru nĩ thirikari mũndũ ũyũ acoke gũtuĩka kaũndũ gaka nĩ ka mũguna. Muturi aroiga kĩũndũ gĩkĩ gĩgwĩkĩra andũ guoya nĩgetha andũ matigacoke gwĩtĩkĩra kũũmĩra gũikia kura nĩgetha mũndũ wa thirikari acoke gũtuĩka atĩ nĩ akĩhotana. Muturi nĩ aroiga atĩ macangiri ma kũruta wĩra ũyũ nĩ mabangĩtwo na makarutwo Nairobi na mangĩ marutwo Thika, no nĩ kũrĩ angĩ magakorwo makĩrutwo kuma icigo ingĩ cia bũrũri wa Kenya. Kiumia gĩthiru kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ yahũrire andũ arĩa marũgamĩte kũrĩa mwena wa Kasipul fine o mũndũ ya ciringi mirioni ĩmwe nĩ kuoneka andũ arĩa matirarũmĩrĩra mũtugo wa ithurano. No thutha wa thikũ nini njangiri nĩ ciacokire kuonekana kũrĩa mwena wa Kabuchai gũkũ nĩ kũrĩa mwena wa Bungoma, na hĩndĩ ĩyo nyũmba ya MP wa Kabuchai wĩtagwo Majibo Kalasinga
mahiga nyumba ĩno nĩ yacokire gũtharĩkĩrwo na ĩgĩcoka gũthũkangio nĩ njangiri ici nĩ njangiri ciatũmĩtwo na kũratuĩka ciatũmĩtwo nĩ mũteti wĩ gatũ na muteti woikaine gicigo-inĩ gĩkĩ muthenya wa Juma Mothi nake George na Tembea na timu yake nĩ macokire rĩngĩ gũtharĩkĩrwo nĩ macangiri kũndũ gwĩtagwo Chwere na ngari ciao igĩcoka kũhũrwo na mahiga na Tembea no acokire kuga atĩ ona nĩ arathũkĩirio marithathi maũndũ maya ma ngũĩ nĩ maracoka kũrehe mwari na maũndũ maya makarehe wagagu mũno mũturia roiga atĩ kwĩna njama ya ũhũthĩri wa njangiri muthenya wa gĩthurano na njangiri atĩ ibangĩtwo ũrĩa ikaithũkĩra ceceni kũrĩa makoragwo makĩnyitwo mbaru nĩgetha andũ metigĩre matigakorwo makiumĩra gũikia kura no reke o rĩngĩ tũikare ndeto-inĩ ĩgiĩ mĩtugo ya IEBC tondũ kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ kamĩtĩ ĩrathiĩ na mbere na kũmũrĩkwo ici nacio nĩ ndeto cia kũmakania ciũria kamĩtĩ ya IEBC yahĩtũkirie mũhũranĩri wa kĩama kĩa UDA kũrĩa mwena wa Mbeere North mũndũ ũyũ ahĩtũkirio gũkorwo akĩrũĩra gĩtĩ gĩkĩ one na maroro marĩa mangĩtwo nĩ maroro ma ngukumio ndeto icio na nĩ cionanĩtie wega kamĩtĩ ĩno ya IEBC ti kamĩtĩ ĩrũgamĩtie ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ kamĩtĩ independent no rĩu maũndũ nĩ marathiĩ na mbere na kũgĩa nganja na gũkariga kana ĩno nĩ kamĩtĩ ĩngĩtwo independent kamĩtĩ ya IEBC ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ kamĩtĩ ĩrũgamĩtie na ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtua matua mayo kũringana na watho no ndeto iria iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno nĩ ndeto irarehe nganja na ndeto yothe ndatarĩria no ngathĩti ĩno nĩroiga ĩna ũmenyo mwega na ũmenyo ũtarĩ na nganja ũrĩa chairman wa kamĩtĩ ya IEBC ũyũ wĩtagwo Erastus Ethekone Dung acokire gũthinĩkĩrĩrio na akĩrwo mara moja ahĩtũkie mũndũ wĩtagwo Rio Mũthende gũkorwo akĩhũranĩra gĩtĩ kĩa Mbeere North ona gũtuĩka mũndũ ũyũ nĩonekanĩte arĩ na mũtokoyanio wa maũndũ megiĩ ngukumio ndeto nĩiroiga atĩ kamĩtĩ ya IEBC kamĩtĩ ya EACC atĩ nĩ yarutĩte riboti na ĩkaruta riboti njithĩranu ĩno yarĩ riboti ya kuorota Mũthende na kamĩtĩ ĩno ya EACC nĩoigĩte Mũthende ũyũ arĩ owe nowe wetagwo Leonard Mũriũki Njerũ atĩ ona ndabatiĩ gũkorwo akĩrũgama gwetha gĩtĩ gĩothe gĩa siasa bũrũri-inĩ wa Kenya no na kamĩtĩ ya EACC yugĩte ũguo Ethekone nĩkumbũkĩte atĩ nĩ atindĩkirwo mũno na agĩcoka kwerwo Mũthende aiyũkio haraka nĩgetha akorwo akĩhũranĩra gĩtĩ kĩa ũmbunge kũrĩa mwena wa Mbeere North rĩu nĩwe ũrũgamĩte na kĩama kĩa UDA akĩhũranĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa Mbeere North ũũ nĩguo kũrĩ kũringana na ngathĩti ĩno ya The Standard kamĩtĩ ya EACC nĩ yekĩte ũthuthuria wayo na thutha wa ũthuthuria kamĩtĩ ĩno ya EACC nĩ yoigĩte Mũthende athitangwo na maũndũ megiĩ ũici na maũndũ ma ngukumio Mũthende na gũtuĩka abatiĩ gũkorwo agĩthitangio na ngukumio ĩno nĩ ngukumio ya ciringi mirioni 643 na ĩno nĩ ngukumio yokĩte maũndũ-inĩ megiĩ ũthondeki wa kĩganda kĩa oxygen thibitarĩ-inĩ nene ya bũrũri ya Kenyatta National Hospital kamĩtĩ ya EACC yekĩte ũthuthuria na ĩkarĩkĩrĩria ona ĩgacoka ĩkĩra wabici ya director wa thitango cia mũingĩ atĩ Mũthende abatiĩ gũkorwo agĩthitangwo na maũndũ maya ma ngukumio no na gũtariĩ ũguo Mũthende nĩ acokire kũiyũkio kũrũgama kũrĩa mwena wa Mbeere North na ndeto ĩroiga atĩ maũndũ maya mekĩkire nĩ ũndũ wa Ethekone gũthinĩkĩrĩrio hihi nĩ tuge nĩ akĩendeirio guoya agĩtindĩkĩrĩrio nginya agĩcoka gwĩtĩkĩria Mũthende akorwo thĩinĩ wa ballot President William Ruto na Deputy President Kithure Kindiki gũtirĩ ũndũ oro no ũmwe matekĩte gũtigĩrĩra atĩ Mũthende nĩ agũkorwo akĩiyũkio hotani gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mbeere North gũtirĩ mbeca citĩtwo nyingĩ gũkĩra mbeca iria citĩtwo gĩcigo kĩa Mbeere North na ndeto nĩroiga atĩ kũndũ gũkũ gwĩtĩtwo mirioni 100 ici nĩ mbeca iria ikoretwo igĩcokanĩrĩrio mũingĩ ũkaheo nĩgetha monekane kana hihi nĩ megwĩtĩkĩra gũkorwo magĩikĩria Mũthende kura mũthenya wa ira ngathĩti ĩno nĩrahũrĩire Kindiki thimũ ĩkĩgeria kũria ndeto ĩno yothe Kindiki nĩ araregire kuoya thimũ ngathĩti ĩno oho ĩrahũrĩra mũndũ wake wa media mũndũ wake wa ũkinyanĩria etagwo Edwin Mĩceni aigua ndeto ĩno ya ũici wa Mũthende ararega kwaria Mĩceni aroiga ndeto ici ibatiĩ gũkorwo ikĩrorerio kĩama kĩa UDA ngathĩti ĩyo nĩ ĩrahũrĩire mũnene wa kĩama kĩa UDA wa maũndũ megiĩ ũkinyanĩria rĩtwa rĩake etagwo Rob Njiro na akĩigua nĩ ndeto irĩkũ nĩ aracokire kũrega kwaria ngathĩti ĩno oho kũratuĩka arega kwaria nĩ aracokire gũkinyĩra senior officer wa ũkinyanĩria thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA na ketagwo Antonella Kakuko na akĩigua ndeto nĩ ĩrĩkũ nĩ araregire kwaria andĩki a ngathĩti ĩno matinanoga nĩ marethania na chairman wa kamĩtĩ ya IEBC na nĩ araregire kuoya thimũ maramwandĩkĩra message ndanacokia message maretha CEO wa kamĩtĩ ĩno wĩtagwo Marjan Hussein na nĩ araregire kuoya thimũ maramwandĩkĩra message ona ndanetĩkĩra gũcokia message maranyita commissioner wa maũndũ ma ũkinyanĩria thĩinĩ wa kamĩtĩ ya IEBC wĩtagwo Alutala Mukwana aroiga tafuta boss mimi ni mtu mdogo sana nĩ araregire kwaria aroiga maũndũ maya mabatiĩ gũkorwo makĩũrio mũnene wake ũguo ndeto ĩno yothe ya ungumania wa Mũthende gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmĩaria nĩ ndeto ĩtarenda kũhutĩrĩrio ndĩrenda kwario no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ kamĩtĩ ya EACC ũguo ndoiga nĩ yonete Mũthende na mahĩtia ma ngukumio fairo yake nĩ yarĩkĩte na fairo ĩno na nĩ yaneanĩtwo kũrĩ mũnene wa thitango cia mũingĩ na EACC ĩkoiga mũndũ ũyũ abatiĩ gũkorwo agĩthitangwo no ũndũ-inĩ wa mwanya ũyũ Mũthende riboti cia EACC rĩrĩa ciacokire kumĩra noguo kũratuĩka acenjirie rĩtwa rĩake agĩtiga kwĩta Leonard Mũriũki Njerũ hana wacokire
acokire kwita ritwa riri arahuthira kure mwena wa Mbere North akiita Leonard Muthende. Riri ndio ritwa riri arugamite nario gicigo-ini kia Mbere North, ritwa riri acenjirie kuri September 3 na ni agathikire ndumiriri teno gatheti-ini ya githirikari ino yari ndumiriri ya kuga ni acenjia ritwa kuma Leonard Njeru riu aritagwo Leonard wa Muthende. Uhoro uria wonekana ni EACC kamitino ya EACC ya kurana gukumia goko bũrũri ni yugite kana riboti ino ni yugite ati Njeru uria tungiuga no uragitwo Muthende ati ni ahetwo kandarathi ino ya gwaka kiganda kia oxygen thini wa thibitari nene ya Kenyatta kuhitukira kambuni yake itagwo Biomax. No kambuni ino ndikumbukite ati ona nderi na uhoti wa kurumbuya kandarathi nene uguo ni kandarathi ya milioni makiria ma 600 ni kuratuika kambuni ino ya Biomax nderi na uhoti wa kurumbuya kandarathi nene uguo tondu ona wira toyo matiarutite mbere yo uguo matiari na experience ya kuruta wira toyo no na guthukia muno kambuni ino nigethe heo kandarathi ni kumbukite ati atwarite maratathi ma maheni. Kambuni ino ya Muthende ona gutari wira warutire yarutire kuratuika ona tarutite wira ni yacokire kuriho ciringi milioni 290 290 million mbeca cia muingi cia gwaka kiganda kia oxygen thibitari-ini nene ya bata ya Kenyatta. Mbeca ici gicoka gutuika ni cianyua mai nikio kamiti ya EACC yoigite mundu yabati gukorwo agithitangwo ngomba gutithia na gucokereria nigetha tuthi na mbere na kumulika maria me ngatheti-ini ndatithia o ringi nigetha ngwire horo wa mucere uria grade 1 wa Pishori ni mucere wa kuma kuria Nice Pure Mwea Pishori uthondekirwo Nice Rice Millers. Actually mucere uyu niguo witagwo Nice Pure Mwea Pishori, mucere wi mutarariko mwega, mucere ucamaga wega. Nice Rice Millers nio mathiaga 50% ya mucere wa arimi akuria Mwea. Nigukwirite wakinya haria Nice Digital City no wigire mikawa-ini yao etatu uria mucere toyo ndirataririe ucoke uria ngimerugitwo na mutu wa Nice. Guku ni kundu ungihurukirira, ni kundu ungirara, ni kundu mungikira micemanio tondu mena nyumba njega cia gwikira micemanio kundu kwina internet ya kuruta wira na ihenya na maundu maria mothe ungienda hindi iria mureka mucemanio wa kuhinga mwaka. No mari na supermarket ni mari na kinyuiro kia maguta waigira supermarket ni ukugura indo njithiranu no gure na bei njega na no warie nao namba yao ya thimu 0729661667. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. Muciari ni wega umenye ati curriculum ya CBE is anchored on a theoretical framework ta socio-constructivism theory ya Vygotsky iria emphasizaga ati learning is a social process where learners build understanding through collaboration and interaction with others. To achieve such a collaboration and interaction, Goko Lizzy Wanyoike Preparatory School, our class size is 25 learners. We also ensure our teachers transition from being information providers to facilitators of learning. Our school transport eoparetaga rutita Ruiru, Matangi, Mugutha, Dekeo na Okrats, Eastern Bypass, Juja ohamwe na Juja Farm, Goigwa, Thika Town na area iria irigiceirie Thika Town, Thigiri Estate na Thika Gleens na matura mange maigi. January admissions ne irathie na mbere. Tucerere Lizzy Wanyoike Preparatory School thutha wa NIBS Technical College kana utuhurire thimu 0113228064. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. Kameme igi tugithathaura magatheti. Haya, tugathi na mbere na kumulika maria me ngatheti-ini iria ndiramulika ni ngatheti ya The Standard no ririkane kwambiriria muthenya wa ira mweri 24 nginyagia mweri 28 November ni ubatie gukorwo gicera kuria Thika Stadium na ubatie guikina thaa igiri nginyagia o thaa 11 cia hwaini nigetha ukorwo kinyita itemi thiini wa mubango wa Claim Your Lost and Found Assets Clinic. Ino ni clinic iraharirio ni Unclaimed Financial Assets Authority. Ni ruhonge rwa kuramata indo iria itari ciamenyekana wega cieho andu ni makoretwo mena utonga matoi ni urumo no utonga wanyu gicoka gutwika ati nduramuteithia koguo gikorwo he kindu kianyu matari mwamenya ati kindu kiu kiho ruhonge rwa Unclaimed Financial Assets rurenda mucokano na indo icio thie na kibande giaku nigetha urie na hihi ugitaririo maundu maria mothe ungenda gutaririo itana coka ngatheti-ini reke nyambe ngumenyithie mathaa ni thinashara na ndagika 51 mathaa ukimenyithio ni Go TV. Mambura-ini maya Go TV nirarehe family yaku hamwe na mwago wa tabarĩra na ifidi itarathira kuma drama Stalazizi, thenema cia Christmas, mufira na cartoons cia ciana. Reconnect omothi na Go TV Value na ciringi 599 ukenere mahinda mathaka Christmas ino ni undu muhuthu. Hihinya *423# kana uhũthĩre My Go TV app ku reconnect kana ku upgrade. Go TV
tumefungulia value hii krisi. Haya, kireria na ndeto ici cia ithurano cia muthenya wa oketoria maundu maya maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno ya ithurano kũrĩa mwena wa Baringo, gũkũ nĩ kũndũ kwĩna gĩthurano kĩa ũseneta. Mũtongoria wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi nĩũkũririkana nĩerĩga kwĩyeherania thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ, no ũndũ ũyũ nĩ wambĩrĩirie gũtũma kwambĩrĩria gwĩcirĩrio atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩhũthũ. Andũ moigaga haha nĩ nyue nĩ mũteremũko kũrĩ kĩama kĩa UDA, no ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ maũndũ ti mahũthũ ũrĩa andũ mangĩkorwo magĩciria. Gideon arĩa arũgame kũhũrana gĩtĩ gĩkĩ na kĩama gĩa KANU no nĩacokire kwĩyeheria thutha wa kũgĩa mĩario na President William Ruto. No kwĩna andũ atandatũ bado matigĩtwo kĩharo-inĩ. Aingĩ nĩ andũ makoretwo makĩgeria ũrĩa magĩkorwo makĩyeheria, no nĩ kũratuĩka amwe nĩ meyũmĩtie. Ngathĩti ĩno ĩroiga ti gĩthurano kĩngĩgĩkorwo gĩkĩhũthwo na gũtuĩka hihi kĩama kĩa UDA nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo kĩama kĩrĩa gĩkoragwo na uge gĩcigo-inĩ gĩkĩ, no gũgĩkorwo kĩama gĩkĩ na maũndũ makĩo nĩ magagĩkorwo magĩkinyanĩra. Kũrĩa mwena wa Maraba nakuo barathi kũratuĩka nĩ igĩrĩ gatagatĩ ka David Dakwa wa kĩama kĩa UDA na Seth Panyako wa kĩama kĩa DAP-K. Andũ atano arĩa maiyũkĩtio nĩ kamĩtĩ ya IEBC gũkũ tayari nĩ marĩkĩtie kwĩyeheria, na ngathĩti ĩno ĩratarĩria maũndũ maingĩ megiĩ ithurano iria nĩ cia muthenya wa kana kiumia gĩkĩ. Tũkĩamba gũtigana na macio ma ithurano tũthiĩ mangĩ tũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu ndeto nĩ ciũmbũkĩte ciũrĩa president wa Russia wĩtagwo Vladimir Putin thutha wa mbara ya Ukraine kũritũha. Ndeto nĩ iroimbũka ũrĩa abangire mũbango wa gwetha ũteithio wa arũi a mbara kuma nja wa bũrũri wa Russia. Ndeto ici iroimĩra o rĩrĩa tayarĩ famĩlĩ cia andũ aingĩ kuma bũrũri-inĩ wa Kenya irathiĩ na mbere na kũrĩra na kũgĩa na kĩgĩrĩko, na famĩlĩ nyingĩ nĩ irageria kwĩyumĩria ikiugaga andũ nĩ mahatĩte mbara-inĩ bũrũri-inĩ wa Russia. Ona gwacoka kumbũka atĩ andũ aya amwe matwarirwo Russia mahenetio matwarwo mawĩra mangĩ magĩcoka gũikio mbara-inĩ. Rĩu brigadier wĩtagwo Dmytro Usov wa bũrũri wa Ukraine nĩ aroiga atĩ Russia ĩna arũi a mbara aingĩ arĩa moimĩte nja wa bũrũri wa Russia, atĩ nĩ aingĩ gũkĩra jeshi cia mabũrũri 21 ma kũrĩa Rũraya. General Usov aroiga atĩ Russia nĩ yoete andũ a kũmateithĩrĩria mbara andũ matanyihire 18,000 kuma kũrĩa areta Global South. Global South nĩ mabũrũri ta maya ma Africa, mabũrũri ma Latin America, mabũrũri ta macio nĩmo metagwo ma Global South. Koguo gũkũ nĩ kuo Russia ĩkoretwo ĩkĩhanyũka gwetha andũ a kũmateithĩrĩria mbara, tondũ mbara ĩno nĩ ĩritũhire. Ĩno nĩ jeshi nene mũno, tondũ bũrũri ta wa Austria wĩna jeshi 16,000, Croatia makoragwo na jeshi 14,000 na 400. Koguo Russia ĩratuĩka atĩ yoete arũi a mbara matanyihĩire 18,000. No kĩrĩa gĩkĩ makonete Ukraine ĩroiga atĩ a Kenya nĩo aingĩ mbara-inĩ arĩa marateithĩrĩria bũrũri wa Russia, na kũratuĩka a kerĩ gũgĩkorwo marĩ na arũi a mbara aingĩ kũrĩa mwena-inĩ ũyũ wa Russia nĩ bũrũri wa India. No wega ũnyite haha atĩ Brigadier Usov aragwetaga Kenya, ona ti Kenya araragĩria. Koguo gaka ti kaũndũ aragwetaga Kenya tondũ nĩ andũ araragĩria a Kenya, araragĩria gĩikaro kĩnene gĩa mbirarũ kana gĩikaro kĩnene gĩa KJS. Gĩkĩ nĩ gĩikaro kĩrarĩ kũrĩa Kyiv. Ũguo Kenya kũgwetwo atĩ nĩ bũrũri ũmwe wĩna arũi a mbara arĩa aingĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa bata na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnene, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩragwetagwo ona kũndũ Kenya ĩtaramenyekaga kana ĩrathikĩrĩria. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ Russia yecirĩtie mbara ya Ukraine nĩ mbara hũthũ, na nĩ gwatuĩkaga atĩ Russia mekũhũra Ukraine mamarĩkĩrie mathaa ma rũcinĩ, hwaĩ-inĩ marĩ irio cia hwaĩ-inĩ, ũtukũ marĩre kwao Moscow, atĩ ũhoro ũgakorwo ũrĩkĩte. No president wa Russia wĩtagwo Vladimir Putin nĩ acokire kũmaka mũno, tondũ nĩ akorire ũrĩa ecirĩtie maũndũ matiahanaga ũguo. Ona he hĩndĩ arathiĩte tekũhotererio, na hĩndĩ ĩyo nĩ gwambĩrĩirie gwetha arũi a mbara aya akũrĩhwo, no mona nĩ kũracoka gũtuĩka matirarĩhwo. Gĩkundi gĩtagwo Chaso Group, gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩa thĩ yothe kĩa maũndũ megiĩ ũthuthuria wa maũndũ ma kĩmbirarũ kana maũndũ ma kĩjeshi, gĩkoragwo kũrĩa bũrũri wa Malaysia. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kiugĩte atĩ he hĩndĩ Russia ĩroragagĩrwo jeshi matanyihĩire 1,000 oro mũthenya, na nĩgetha gũkorwo na namba njiganu cia jeshi, tondũ namba ĩno ya arũi a mbara a Russia nĩ ĩrathiaga thĩ. Russia kũratuĩka nĩ ĩkoretwo ĩkĩandĩka arũi a mbara, nakĩo gĩkundi gĩkĩ kĩroiga Russia ĩna andũ makĩria ma 40 arĩa mandĩkĩtwo wĩra wa kũmateithĩrĩria mbara ĩno ya Ukraine. Ndeto nĩ iroiga atĩ andũ ethĩ kũratuĩka arĩa maraikio kũrĩa mbara-inĩ cia Russia nĩ andũ ona matarĩ na ũmenyo wa kĩmbirarũ. Koguo nĩ andũ maraikio matarĩ na experience ya kũrũa mbara. No ndeto ĩno ĩroiga atĩ andũ thĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia nĩgetha matikaingĩre thĩinĩ wa jeshi, andũ ta 261 nĩ morĩte Russia matikaingĩrio jeshi-inĩ kĩa hinya ona kana njĩra ya gũthaithwo. Koguo aya nĩ anake a Russia, andũ ethĩ 261 nĩ kũratuĩka nĩ morĩte bũrũri-inĩ wa Russia, tondũ matirenda gũkorwo makĩingĩrio mbara-inĩ ĩno, na nĩkĩo Russia yambĩrĩirie kũgũra andũ kuma nja wa bũrũri ũyũ. July 2025 hĩndĩ ĩyo nĩyo Putin oigire atĩ nĩ megwetha arũi a mbara kuma nja wa bũrũri wa Russia. No thĩna nĩ ũyũ, Putin
Andu aya abara aya kurihwo ne waratora gikuini nigetha akorwo akihonokia jeshi yake iria memendetwo ta mithugwiti aya kuoywo na aya kurihwo ne maratwarwo bara-ini aingi ni kuratwika kwina guoya ni maoragitwo adayo aingi kuratwika no gwikorwo ni moragitwo tondu no igwo nginya maratwarwo batari na experience ya bara maratwarwo mahenetwo matwarwo mawira mangi koguo andu aingi aria maikirio bara-ini no gwikorwo matiri handu hega mundu mwocokete kuma bara-ini no ni aroiga ona maundu ma ukabira kuria kana tugeris mari okuo koguo maraikio kuria megukwira ngatheti ya Daily Nation riu uyu ni undu uria tungiuga ni undu wa kiha muno ati no turenderio dawa cia mimera kuma Ruraya na ndawira turenderio kuratwika ni mabũrũri maya ma Ruraya kwa matingĩtĩkĩra dawa ta ici ikorwo ikĩhũthĩka mabũrũri ma Afrika makoretwo magĩtia tani 122 cia chemical kuma mabũrũri ma Ruraya na ũyũ nĩ wongerereku mũnene kuma tani cia tene mwaka-inĩ wa 2018 twetetie tani 41 mwaka mũhĩtũku turetirie tani makĩria ma 122 Kenya tũrarehe tani 473 cia chemical iria ni hamwe na chemical Kenya yugite ati ti chemical njega koguo nginya chemical ithie tu enyeme tugite ti njega no irathi na mbe na kuingirio bũrũri-inĩ na no irathi na mbe na kuhuthika giki ni gikuo tũrakorwo tũkĩgũra kuma Ruraya tũgoka kũragira andũ aitũ gũkũ bũrũri-inĩ chemical ici imwe tũrarehe kũratwĩka nĩ ciũĩkaine nĩ irehete ndwari ya cancer na kũratwĩka ta dawa iho yatwĩka atĩ nĩ ya kũhũthĩka tĩri-inĩ ĩno nĩ dawa yũĩkaine nĩ yongagĩrĩra thĩna wa mũrimũ wa cancer America moigire dawa ĩno atĩ nĩ cancer theri o mwaka wa 2007 Americans moigire dawa ĩno nĩ cancer theri o mwaka wa 2007 no dawa ĩno Kenya no ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka dawa ĩno no ĩrathi na mbere na kũrehwo na no gwĩkorwo a Kenya ingĩ marĩ o thĩna-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa cancer tondu dawa ĩno nginyagia mũthenya wa mũthĩ dawa ĩno no ĩrahũthĩka dawa ingĩ bado irahũthĩrwo Kenya kũratwĩka ona cio nĩ cionekanĩte no irehe cancer koguo nĩ cancer theri na ici nĩ dawa cia kũhuhĩrĩria ria na dawa ici kũratwĩka imwe iria tũrahũthĩra ona EU nĩ makananirie kwao dawa ici itikahũthĩrwo o kabere imwe ciatwĩkire gũtwĩka itikahũthĩrwo kuma mwaka wa 2019 no mwaka mũthiru dawa ici Ghana ni kuratwika ni ironeka no irathire na mbere na kwendio na kuratwika irendeirio mabũrũri 93 no 75% ya mabũrũri maria mathĩni maria matendaga kũrũmbũiya andũ ao maya nimo mabũrũri maria kuratwika dawa ici ikoretwo ikiendio na njĩra nene mũno gũkinyĩte handũ nginya UN ĩkoiga mabũrũri maya nĩ ũgwati maratwarĩrĩra andũ ao UN nĩyo ĩroiga mabũrũri maya marathi na mbere kũgũra dawa ici marathi na mbere na kũraga andũ ao mabũrũri maya matirĩ na bata na kũrora andũ ao mabũrũri maya no marathi na mbere na gwĩtĩkĩria dawa ici hihi nĩ ũndũ wa mbeca iria citagwo dawa ici thina mbere na kuingirio mabũrũri mao kiha kĩrĩa kĩha nĩ atĩ America no igwa dawa ici ũguo matihũthagĩra no dawa nyingĩ tũkoretwo tũkĩgũra kana iria ikoretwo igĩthondekwo dawa nyingĩ ithondekagĩrwo kũrĩa USA nayo nĩ ĩcoketwo nĩ bũrũri wa Brazil no Kenya gũkoneka dawa tũgũraga Belgium France Italy Spain Germany tũgũraga imwe kuma Austria na dawa tũkoretwo tũkĩgũra kuma bũrũri wa Bulgaria dawa ici imwe nĩ thũkanu mũno no irathi na mbere na kuhuhĩrĩrio nyanya ikahuhĩrĩrio waru ingĩ nĩ nahuhĩrĩrio mĩciri-inĩ ikahuhĩrĩrio kahũa ngano o ũndũ ũmwe na mboco dawa ici imwe irerwo atĩ nĩcio itũmĩte cancer ĩtuĩke kĩmĩiri bũrũri-inĩ wa Kenya dawa ici ciothe nĩ iragwetwo no nĩ marĩtwa maritũ koguo ndigũtindanĩra ngĩcigweta nĩ irerwo atĩ nĩcio irarehe cancer ingĩ nĩ dawa iratũma andũ mathate andũ magatũra mageragia kũgĩa ciana matiragĩa ciana nĩ dawa ici imwe tũrahũthĩra ingĩ nacio nĩ dawa iratũma andũ magĩe na kĩrĩa ngathĩti ĩno raiga nĩ DNA mutation ya DNA dawa ici hũthĩka kũraga tũtambi na ingĩ kahũthĩka kũraga tũrũgi no tũtambi na tũrũgi roraga dawa ici iracoka kũraga andũ arĩa maracoka kũrĩa indo iria ciaguhĩrĩrio dawa ici nĩ ndakwĩra ici no dawa irathi na mbere na kũhũthĩka bũrũri-inĩ wa Kenya ingĩ nĩ dawa irarehe mathĩna ma ngoro nĩ makoretwo makĩonekana kuongerereka bũrũri-inĩ wa Kenya dawa imwe nacio nĩ ironeka nĩ irehete thyroid damage na maũndũ mangĩ maingĩ mathĩna keheri maria mararehwo nĩ dawa ici na bũrũri wa Kenya no ũretekire dawa ici ikorwo igĩthiĩ na mbere na kũhũthĩka macio nĩmo me ngathĩti-inĩ na nĩ ndakwĩra rũhonge rũrũ